Nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya ARI nĩkuo atongoria matiganĩte megwĩkinyĩtie kwamũkĩra mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mbere ya mĩbango ĩcenjetie kũrĩa maheanire ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake. Mũtongoria wa kĩama gĩa PNP Martha KARUA aririkanĩte Raila ta mũtongoria ũrarĩ na mĩrũgamo mĩkindĩrĩku na mũndũ ũrakinyanagĩria matua make, agĩtarĩria ona gũtuĩka we na Raila nĩ marakoragwo na ngarari cia mahinda kwa mahinda, mũrũgamo wake ũrakoragwo ũrĩ ũmwe wa gũtindĩkĩrĩria gũkũra gwa bũrũri. Kuma the 90s ona mbere ya tũkĩingĩra bunge na mũndũ tũrũĩte bara ya gũcaria wagĩrĩru Kenya, twĩ mwena ũmwe maita maingĩ no maita matiganĩte tũng'ethanĩre, no kaũndũ kamwe gatũrĩte gatũnyitithanĩtie nĩ wendi witũ wa Kenya ĩkorwo ĩkĩthiĩ na mbere. KARUA aririkanĩte ũrĩa manarutithania wĩra nake makĩria ma mĩaka 30 makĩrũĩrĩra gũkũra gwa bũrũri, gũkũ akiuga bũrũri hamwe na Afrika nĩ ciorwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Knew he was not in a perfect country, but he also knew that there is no place in the world with a perfect country. So he believed in his country, in the circumstances in which it was, but also believed it was his responsibility to make it a better Kenya. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte Raila Odinga nĩ mũndũ ũrarũmagĩrĩra watho wa bũrũri harĩ kũrũmĩrĩra kĩhoto na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩrehandaga gatagatĩ gake na thirikari, agĩkinyĩrĩria wĩrutĩri wake wa kũrũĩrĩra bũrũri ndũkanariganĩra. Anarũgama agacindwo na mabũrũri mangĩ andũ ta acio manjagia ngahĩha na haro, andũ makoya mabanga makoya mĩcinga, nowe ona rĩrĩa tuona mũcira tondũ kaingĩ nĩ na korwo mũndũ ũrĩa ũramũng'ethanĩra we athiaga igoti kana ona hihi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba. Atongoria a makanitha hamwe na ndini ya Gĩithĩramu nao matinatigwo na thutha, makiuga ũndũ wa mwanya Raila Odinga aramaririkanagia nĩ kũiga thayũ na ũrũmwe, na ihoya rĩa atongoria aya nĩ thayũ ũcio Raila arahunjagia ũthiĩ na mbere. The well-being of humanity in our times. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atongoria angĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ hamwe na Minista wa Ũgendi Rebecca Miano, Minista wa Wonjoria na Iganda Lee Kenyanjui, mũmbunge wa Nairobi Esther Passaris hamwe na angĩ. We have lost a hero, a doyen, and for many of us who he mentored, we will be left with something, with qualities. One of the things that Raila never saw as one of the things he was fighting for is corruption. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.